niguo gwatha tauni-ini itiganite cia kaunti ya Nyandarua arũmĩrĩri a Faith Gitau makĩrũrũngana gũtetia itua rĩa igoti mũthĩ wa ira. Mururungano ũrĩa ũcũngĩrĩirie umwe wa arurungani gũkua thutha wa borithi kwĩrĩkana kurathukia kuhamurithia arurungani acio. Igoti rĩrakinyanĩirie Wanjiku Muhia niwe wahotire hĩndĩ ya wamũrani wa Jubilee na gwatha kĩama kĩu kũheana certificate ĩyo kũrĩ Wanjiku kahinda-inĩ ka mathaa 12. Na arurungani aya nĩmagithĩtie kĩene itua rĩu rĩa igoti na rĩrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na wendi wao. Mĩrũrũngano ĩno ĩkwambĩrĩirie itũra-inĩ rĩa flyover mbere ya kwerekerio matũra-inĩ mangĩ ma kaunti-ĩno andũ aingĩ makĩgurario. Twacagũrĩte wa Faith rũcinĩ tene mũno nĩ twahotanĩte na kura ngiri 31 tũtimenya Kenya mwĩkĩra irũ atĩa maambirie kwanĩrĩra ũhoro ũcio thaa 4 cia ũtukũ. Kũu nĩ tũrenda kinyamũ gĩkĩ Uhuru amenye nĩ atĩa gũgũthikana andũ othe macoke mwena wa NASA. Faith apatiwe certificate ya women rep. La sivyo tutakuwa na maandamano. Kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ĩno kĩanĩrĩire Faith Gitau ta mũhotani wa tigiti ũcio wa Jubilee mbere ya Wanjiku Muhia kũhanda cira igoti-inĩ kũregana itua rĩu. Kũringana na kĩama kĩu, Gitau arĩ na kura itanyihire 106 nake Wanjiku arĩ na kura makĩria ya 70,000 ũhotani ũrĩa Wanjiku areganĩte naguo. Na niĩ ndakiuga o radio-inĩ ĩmwe ngwarĩtie rũcinĩ ti wega andũ kũrũrũngana na ndakorwo ndauga andũ aingĩ moria tũroke makanitha mũthenya wa rũciũ. Igoti-inĩ rĩa Milimani nĩ kuona kuo Faith Gitau acokia cira riko akĩagithia kĩene itua rĩu rĩa igoti. Na ateti arĩa marĩ na tigiti wa Jubilee kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nao nĩmagithĩtie kĩene itua rĩu rĩa igoti. Magĩtongorio nĩ Francis Kimemia, atongoria aya rĩu marenda kĩama kĩu kĩa Jubilee kũrũgama na mũrũgamo wa hau kabere wa gũkindĩra ũhotani wa Faith Gitau. Faith agĩcoka tũrĩ igoti-inĩ mathiĩte twamwe na Jubilee. Faith mathiĩte twamwe na kĩama kĩa Jubilee no mwaka ĩrĩ mathiĩ methitũre thĩinĩ wa igoti. Koguo Faith na Jubilee mathitĩtwo hamwe. Ũngane angĩkorwo matigũkorwo makĩhũthĩra hinya na tũtingĩmenya nĩkĩ kĩngĩkorwo angĩkorwo nĩ borithi ĩrathire mwanake ũcio tũtingĩmenya nĩkĩ kĩngĩtũma borithi ĩhũthĩre hinya tondũ na kũndũ kũingĩ makoretwo makĩhũthĩra tear gas matihũthagĩra live bullets. Kamĩtĩ ĩthurane kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ yakindĩrĩtie ũhotani wa Faith Gitau thutha wa Wanjiku kũregana na ũhotani ũcio. Ndangĩwaneo agĩkorwo no tũra Faith arĩ igoti-inĩ. Kĩama kĩrĩ na ũgima wa kuona angĩkorwo mũndũ ũmwe no arathiĩ na mbere na gũcaria ũma wa itua rĩa igoti rĩrĩa rĩngĩ igoti-inĩ, mũndũ ũcio ndangĩneo certificate na no wega hetererwo ũhoro ũcio rĩngĩ. Tũrenda ũma na kĩhoto tondũ it's outright clear itua rĩu rĩa igoti rĩtirarĩ fair, rĩtirĩ noma na nĩkĩo tũra demand tondũ mawakiri ũrĩa tũraria thaa ici mekũrĩa high court. Kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gĩtirĩ kĩraheana certificate kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwara kũnĩ Macharia wa Gacũru. Ai,